Muthathari maundu ma kiuteti na no mutongoria kuria mwena wa kaunti ya Itaanga Murang'a atukorwo tukiurania maundu maikarite atia na waikia maitho haria Kavereri ni urona ndumai kana ni guthiete uria kwagiriire gacokia ngatho muno makiria ni tondu waya marathii na mbere na ukianiria hamwe na nie ngwiraga utie kindu kingenagia ta kumenya thabari no ndikire nyiki ni tondu mundu muthiagirwo gutuka na murieri eri ni ega gukira umwe ni message ciaku ndageria kuhingura andu eri atatu ngwiraga we urugamagia maundu maku ukoiga urenda gukorwo thini wa station ya Kameme we wi ngari-ini wikirite haria ka YouTube haria Facebook tugithii na mbere na gukiaraniria ndiaga undu ucio na njira ya uhuthu ni tondu ni njui ni gutwendo twendete muno makiria mundu gwitwo Nuke Junior wikuria Nyandarua thengio muno makiria hinayo ilikuwa fiti na moto sana muthoni mugathigi agacokia ngatho Unbutton Singer urajira good morning na asante sana Naomi Mwangi salama sana Kari Steve good morning mutonyi we donyi urajira we kuo sana agacokia ngatho muno makiria wikuria Githabai kina Gofu Beatrice Genia good morning Degwa wa Nyandarua na murugitwo Shege ule wa Yesu thengio muno makiria mundu ucio geretwo John wa Kakado Kahedimeni mitambo-ini muno makiria gacokia ngatho ni tondu wa waraniria waku ni tondu nie ndingihota gwiraga mutu umwe nduru watura ng'undu kana mugogo umwe ukihingiriria iriuko eri ni ega gukira umwe na tutirithanetie utoyu ni uyu ungi ni tondu gutire kimenyo umwe uturaga karibu sana my brother asante na nguragirie mauru nigetha wambe ukiithie mururi witu na tumenye kaunti ya Itaanga watiga kuhana atia hugutire na uru hamaritwo njitagwo Joshua Macharia muikari wa kuria mwena wa Murang'a ngoragwo kuria thiini wa township ward ikoragwo thiini wa Kiharu kana gicigo kia ubunge gia Kiharu kuu twakiigua horo wa Itaanga no tondu nikuo magithamakaga nio tukiuga nio maikaragia Nairobi nio marehaga maindo mothe Nairobi nio marehaga itonga ciothe Nairobi koguo Murang'a ingitica ituike ati ni eherio na andu merwo macoke kwao Nairobi ni yathira koguo ngaikorwo ngikenera horo ucio ngaithia aikari othe a Kiharu aikari othe a kure mwena wa township ward na mundu wothe wa ruri ruru witu agakorwo agituthikiria kana gutwirorera uria waragia ruthiomi ruru kana uria uruiguaga tondu kuri angi maikoragwo matiroi kwaria no ni makikoragwo magituthikiriria kana magatwirorera na njira ingi twaikorwo tukimera karibuni sana tondu tugutereta maingi maria megie bururi uyu witu muno makiria tugietha uria tungiagiriria maundu maitu makoo makiagirira you know Floriso no thiete atia na ni tondu no aria cia kuria kaunti ya Itaanga Murang'a tucoke horo wigie Mount Kenya you know urumwe wa kirima urona uhana atia especially from the leaders nginya guku kuri ithuĩ ta Wanjikuri urumwe witu urona uhana atia no njuge uhoro wa urumwe wa Mugikuyu ni wikarite na njira njega onokorwo gutikiagaga tumadoa kana haha na haria hangi kiria kiratuma njugie uguo ni kuonania ati ungithie thiini ta riu nie no njarie horo wa ground uria tugaga guthikiriria ground no ngorwo ngiuga ati Wanjikuria wi haria thi Wanjikuria maikoragwo makirutithania wira uyu no ri ungi nio marakorwo me kindu kimwe na ungikorwo kirora aruti kana andu aria maikoragwo kuria kana aria matongoragio ngieherio horo wa tongoria njugi aria matongoragio ni makoragwo makionania ati mena kaundu kega ga kunyitanira makorwo me kindu kimwe na maikorwo makionania ati no makorwo magithiga thabari to ni nguririkana mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua agithie ku impeachwo kana kuhagurwo ni turaririkana ati ni gukora akorete andu meherete thiini wa thirikari koguo agiuka okire riu gukindira koguo nyonaga tari kaundu Ngai agibangaga ati reke tweherie na kioyo haha niguo anyitiriria andu ato matire maranyita yani ni turia twakoragwo tukiaria horo wa Gen Z magituika ati matire atongoria matikoragwo mundu makoragwo haria mbere ati maroraga iguru makome kindu kimwe uguo niguo Wanjiku akoragwo hana muno makiria thiini wa gitaru giki gitu gia gatagati kiria ingikorwo ngiuga ri
atongoria nio mahurithanĩtie mũno Wanjikũ harĩa thĩ. Na nĩ njũĩ nĩ ndereti ingĩkorwo inene mũno tondũ nĩ tuonete maũndũ marĩa makoretwo mekuo ma atongoria makĩgeria atĩ ũrĩa mangĩkorwo atĩ makĩnyitithania kana makĩgeria gũtigithũkania andũ arĩa makoretwo me kĩndũ kĩmwe. Ta rĩu no ũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa gũkũ gwitũ kũrĩa tũgĩikaraga okorwo nĩ kũrĩa mwena wa Mũrang'a, ũkorwo ũkĩona atĩ ũrĩa andũ marakorwo manyitanĩte, ũgacoka ũkaigua he mũtongoria woka, mũtongoria ũcio nĩ aingĩrĩra thĩinĩ wa ũiguithanio ũyũ, ũgakora atĩ hena kaũndũ magwĩkaga, maybe me kanitha-inĩ, maybe me mĩcemanio-inĩ makĩaria maũndũ mao, na nĩ ũronire ona angĩ marathiĩ makĩarĩrĩria ũhoro wa financial bill ĩno ĩkĩrĩ kuo, magathiĩ magatharĩkĩrwo. No mũtongoria fulani ũrakoragwo akĩingĩra hau nĩ kũgeria gũtigithũkania andũ aya matigakorwo me kĩndũ kĩmwe. Koguo no njuge nĩ ndĩronete mũtongoria ũmwe wa kũrĩa mwena wa Embu akĩgeria nake kuga atĩ Embu na kĩndũ gĩgwĩtwo Tharaka Nithi na Meru atĩ matirĩ hamwe na Mũgĩkũyũ, akĩenda tu kuona atĩ andũ aya no mangĩhota atĩ makorwo magĩtigithũkania, no makorwo makĩnyita agenda ĩrĩa yao menayo ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ magĩkorwo magĩthiĩ na mbere kwĩyaka o matige Wanjikũ na gũkũ thĩ. Hĩndĩ ĩrĩa kuga kwĩna ũrũmwe Joshua, tũkĩmũrĩka he kĩĩko kĩrĩga kũhappen kana kũhanĩka kũrĩa Mũrang'a town, ngĩona nduka ciatharĩkĩrwo na gũkĩgĩa na ũici, ngĩrigwo kaĩ kũracenjia. Nĩ aya maratharĩkĩra indo cia mũrũ wa nyina na mwarĩ wa nyina cia aciari yao, tondũ mũtugo ta ũcio tũtiaũmenyerete kũigua ta Mũrang'a kũrĩa gwitũ. No nĩ waigua nĩ gwakinya maũndũ ta macio, Mũrang'a nĩ gwatharĩkĩrwo, Keno nĩ yatharĩkĩrwo, Nyĩrĩ nĩ yatharĩkĩrwo, maũndũ twaiguaga me Nairobi rĩu nĩmo menja gwitũ. Tũkinyĩte haha atĩa? O toguo ndakorwo ndagweta harĩa kabere ũhoro wa atongoria, ũngĩrora hĩndĩ ĩrĩa twakoragwo twĩ kũrĩa thĩinĩ wa Mũrang'a town, nĩ gwakoretwo kwĩna demonstration na ciambĩrĩirie na njĩra njega mũno. Gwacoka gwakinya mathaa mangĩ nĩ kwanjirie ũhoro wa ũici, na tũkĩona atĩ maũndũ mangĩ makorirwo makĩhanĩka na njĩra yarĩ njũru mũno ya gũbunja nduka ciene, magathi makaiya, ingĩ magathũkia, ũhoro wa kũhinga bara, magacoka makanjia kũrĩhio okorwo nĩ Nissan ĩrahĩtũka kana ngari nini, ũgatigĩrĩra atĩ nĩ ũrarĩhio. Na ũndũ ũcio wathire mũthenya wa mbere, ũgĩthiĩ mũthenya wa kerĩ, nĩguo andũ a Mũrang'a town ahũri a biacara, ndonete mũthuri wĩtagwo George Gathuru arũgamĩte na akiuga atĩ rĩu kumania na hau mena mũndũ ũgwĩtwo Oscar Mũirũri wĩho Mũkũrinũ, makiuga tũkuga rĩu kumania na hau andũ aya tũrakorwo tũkĩmarora tũtiramamenya, na nĩ hinya mũno gũtuĩke atĩ mũndũ umĩte Mũmbi, mũndũ umĩte Mjini, mũndũ umĩte Mũkũyũ, mũndũ umĩte Kambĩro, atĩ tũngĩmũrora tũtirĩ tuona thura ĩyo handũ, tondũ makoragwo makĩrora makona andũ aya tũtirĩ twamona handũ kuma tene. Koguo rĩ andũ aya no gũkorwo nĩ gũka mokĩte, na noga maũndũ maya mothe marakorwo makĩhanĩka nĩ ageni maroka gwĩka gũkũ gwitũ, nĩguo tũtuĩke atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũrehũra, nĩ ithuĩ tũreka maũndũ marĩa matagĩrĩire, nĩ ithuĩ tũraherithia aciari aitũ, nĩ ithuĩ tũrenda biacara citũ ithũkio, nĩguo ona arĩa mena kũrĩa nja rĩ maugage atĩrĩ acio rĩ no marehũra. Mũthenya wa gatatũ rĩ nĩ ndonire ona news-inĩ makiuga atĩ kumania na hau reke tũrangĩre biacara citũ, gũtirĩ mũndũ ũgũka gũkuhĩrĩria biacara. Okorwo kwĩna demonstration, mũndũ ambĩrĩrie bara harĩa Mũkũyũ, athiĩ wega ta ũrĩa ciekagwo tene, athiĩ akinye harĩa huhi ambate taũni, athiũrũrũke kũrĩa guothe egwĩkwo ta ĩrĩa ĩrekirwo yarimũ mũthenya ũngĩ. Njuge atĩrĩrĩ, andũ acio nĩ gũka makoretwo marehetwo, tũtiamenyire marehagwo na njĩra ĩhana atĩa, tũtiamenyire mokaga mathaa marĩkũ, tondũ nĩ tũkũririkana mũthenya wa mũico twerirwo atĩ demonstration yambĩrĩirie thaa 9 cia ũtukũ. Koguo nĩ ngũgeria gwĩciria mũndũ ũyũ wakoretwo atĩ okĩra athiĩ atĩ gũcina harĩa Mũkũyũ bara ya Mũgoiri rĩ thaa 9 rĩ agũthiaga kana nĩkĩ akwendaga ĩmu yake yume ĩrĩkũ. Koguo rĩ nĩ twacokire kũigua mũhuhu wa kwĩrwo atĩ andũ acio magũitĩtwo tene mũno, na koguo nĩ magire ũrĩa mangĩka, koguo makĩambĩrĩria gũcina bara makĩhingaga nĩguo makorwo makĩrĩhia. Njuge andũ acio no ũrĩa ngugĩte ũhoro wa atongoria, atĩ mũtongoria nĩ ararehe mũndũ. Ũngĩririkana kwĩna nduka yahingũragwo harĩa Mũkũyũ, nĩ ũkũririkana andũ arĩa marĩ hau kwarĩ atumia, kwarĩ ciana, kwarĩ athuri, na nĩ twacokire tũkĩona atĩ tia gas ĩgĩikĩrio ciana icio, na ciana iria ciarĩ hau nyingĩ nĩ cia affectirwo nĩ ndogo ĩyo, tondũ nĩ ũkuona nĩ twana tũnini, na nĩ twana tũnini tũgiagwo nĩ ma-allergy, ma-asthma na ndũ, na koguo hĩndĩ ĩrĩa makorwo magĩikĩrio kĩndũ ta kĩu nĩ kũhatarica ũtũũro wao. Koguo no njuge atĩrĩrĩ, tuonete atĩ atongoria no marageria kũingĩra gatagatĩ wa mũingĩ ũrĩa ũkoretwo ũnyitanĩte. Thegio ĩtigĩra twambe tũikĩrie hanini
nigetha tugicokereria tuketuranie uria young people magi shape utongoria wa bururi uyu ni tondu thaici rika nene ri miaka-ini ya 35 gucoka nathi na tungigithia muno tuge 45 gucoka nathi ni ho riu tungiuga horo igie population iria nene andu aya ri na waingi awa miaka 30 gucoka nathi ri aingi matithuranaga then na no tuiga ni tukwenda change. How are we going to make this change a reality agikorwo tutigukorwo tukiyumiria gucuka miti koguo tukomba guikiria na nigetha tugicokereria tuthie na mbere na ndereti no njego tukira Facebook ama MTV Kenya kana thini wa Facebook akoma ina kihumo tu akora ni kwendana no tigo gitua cira ndugathi kuraihu. Kameme TV. Numerous cases of people falling asleep have been reported across the African continent. No one can explain this phenomenon. With 24/7 FIFA World Cup coverage, sleep can wait. Everything can wait. Reconnect GoTV yako for only 999 shillings today. Only on GoTV. Gharama ya mafuta inazidi kupanda na shinikizo ni kwa wanaotumia magari kwa shughuli za kila siku. Nashaona tofauti ya kuendesha gari ya mafuta na gari ya gas. Lakini sasa kuna uvumbuzi unaoshika kasi kwa hisani ya